Ndakugeithia muthikiriria ritwa riakwa njitagwo David Mbugua na muthenya wa umuthi ni tugukorwo tugithie na mbere na Bible study ya Gikuyu. Muthenya wa umuthi tugukorwo tukiruta uhoro wa wega wa Ngai. Ndirakunyita ugeni muno nigetha tunyitanire hamwe na rekei tuhoe. Nitwagucokeria ngatho Mwathani Ngai ithe witu wa iguru nundu wa ihinda riri watuhe tukiambiriria kwiruta uhoro wa wega waku. Tuhe Roho waku mutheru nigetha tutaurire ona ringaringa ngoro citu nigetha twamukire wega waku ni tondu turahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Nigetha twambiririe ri, rekei twiyuria atiriri, wega wa Ngai niki? Ona reke twiyuria atiriri, wega niki? Wega ni riria waheo kindu utagirirwo ni kuheo. Thiini wa ibuku ria Aroma 3:23 nginya 24 itwiraga uhoro wa wega wa Ngai ni gukorwo andu othe manahitia magakiaga gukinyira riri wa Ngai na tondu wa wega wake magatuagwo thingu o uguo tuhu ni undu wa uria makurirwo ni Kristo Jesu. Thiini wa Roma 6:23 niki gitumaga tuvatare wega wa Ngai? Ni gutuika mushara wa wihia ni gikuo, no kiheo kiria Ngai aheanaga kiumanite na wega wake ni muoyo wa tene na tene uria wi thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Ni undu wa mundu o wothe mwana wa Adamu gukorwo ni mwihia ndangihota kugia na muoyo wa tene na tene, na ni undu ucio Ngai ni undu wa wega wake agatuhe uthingu oro uguo tuhu. Uguo turoiga atiriri, wega wa Ngai utumaga tuheo uthingu, na wona twaheo uthingu tukagia na muoyo wa tene na tene. Thiini wa ibuku ria Efeso 2:5 ritwiraga atiriri, o hindi iria twakorirwo turi akuo ni undu wa mehia maitu ni atumire tucoke kugia na muoyo hamwe na Kristo, na riri ni wega wa Ngai watumire muhonokio. Thiini wa ibuku ria Efeso 2:8 naho hagatwira atiriri, ni undu ri ni wega wa Ngai watumire muhonokio ni undu wa gwitikia, naguo undu ucio ndoimanire na inyuene no kuheo mwaheirwo ni Ngai, na ndwakiumanire na mawira maria mwanaruta nigetha mundu o wothe ndakanegoshe. Kuheo tuhu kuu nikuo tugaga niguo uhoro uria mwega, ni tondu ni kindu twaheo tutekwirigiriire, kindu twaheo tutekwagirirwo ni kuheo. Ni undu ucio ni uhoro uria mwega, na niguo Isaia andikire thiini wa Isaia 32:7 akiandika akiuga atia, kuu kirima-ini iguru ri kai maguru ma mundu uria urarehe uhoro mwega ni magiriire, o ucio urahunjaniria uhoro wa thayu, ona akarehe uhoro mwega wa maundu magiriru, ona akahunjaniria uhoro wa kuhonokanio, o we uria urera Zayuni atiri Ngai waku niwe urathamaka. Uguo riria uhoro mwega watukinyira ni uhoro wa kuhonokanio, ni uhoro wa thayu wa mwihia gatagati ka mwihia na Ngai. Jesu ni atumite Ngai atige guturakarira, ni tondu riria mundu aturite mwihia Ngai akoragwo amurakarire, na mundu wothe uria murakarire ni Ngai ndakona muoyo wa tene na tene. Thiini wa Roma 5:9 nginya 10 ni hatuonagia uria Jesu niwe warehire thayu gatagati-ini gaitu na Ngai. Tathikiriria Roma 5
mũhari wa 9 nginya wa 10. Na rĩu kuona atĩ nĩtũrĩkĩtie gũtuo athingu nĩ ũndũ wa thakame yake rĩ, makĩria ona kũhonoka, tũkahonoka kwĩ marakara ma Ngai nĩ ũndũ wake. Amu rĩ, akorwo o rĩrĩa twatũire tũrĩ thũ ciake, twaiguithanirio na Ngai na njĩra ya gũkua kwa mũriũ, rĩu tũkĩrĩ aiguithanie nake rĩ, o makĩria tũkahonoka nĩ ũndũ wa ũguni wa muoyo wake. Tũkahonoka kwĩ marakara ma Ngai, ũguo tũhonokete kuma kwĩ marakara ma Ngai na njĩra ĩyo ya Kristo. Tũthome thĩinĩ wa Johana 11 mũhari wa 36 nĩho hatwĩraga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩhokete mũriũ ena muoyo wa tene na tene, nake ũrĩa ũregete kũigua mũriũ we ndakona muoyo, egũtũũra o arakarĩirwo nĩ Ngai. Ngai rĩ, nĩwe watũtũmĩire Jesu Kristo nĩgetha arehe ũiguithanio gatagatĩ ka mwĩhia na Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ mwĩre wega thĩinĩ wa Isaia 8 mũhari wa 20, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai wa thayũ na aratwĩra atĩa, rĩu rĩ, gĩũkei tũcire. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta gakarakũ rĩ, nĩmagathera o ta ira, ona matuĩka matunĩhĩte o ta thakame, nĩmakerũha o ta guoya wa ng'ondu. Ngai arenda tũiguithanie nake na njĩra ya gwĩtĩkĩra mũriũ Jesu Kristo. Haha nĩho habataraga wĩtĩkio. Naguo wĩtĩkio nĩ kĩĩ? Wĩtĩkio nĩ kuuga kũgĩa nama hatarĩ nganja. Wĩtĩkio nĩ kwĩhoka. Na nĩgetha mũndũ agĩe na ũthingu, nĩ kwamũkĩra wega wa Ngai na njĩra ya wĩtĩkio. Ũguo nĩ ũgĩe nama hatarĩ nganja atĩ nĩ ũhetwo ũthingu ũcio kũhĩtũkĩra he wega wa Ngai. Thikĩrĩria Aroma 3 mũhari wa 22. Na nĩguo ũthingu wa Ngai ũrĩa ũheagwo andũ othe arĩa metĩkĩtie, ũgakĩgĩo naguo na njĩra ya kwĩhoka Jesu Kristo, amu ũhoro wa gũthurania andũ gũtirĩ. Koguo rĩ, rĩrĩa wetĩkia atĩ Jesu Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maku, na atĩ Ngai nĩ atũtaragĩra ũthingu na agatũhe muoyo wa tene na tene, we nĩ wahonoka marakara ma Ngai. Koguo rĩ, tũroiga atĩ rĩrĩa wetĩkia Jesu Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maku, ũgetĩkia nama hatarĩ nganja atĩ Ngai nĩ atũtarĩire ũthingu na njĩra ĩyo ya Jesu Kristo, we nĩ wahonoka marakara ma Ngai. Aroma 5 mũhari wa 1 ĩgatwĩra atĩa, nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, koguo tũtuagwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Njokere, nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tũikarage o tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũthingu ũheanagwo tũhũ. Reke njokere rĩngĩ, ũthingu ũheanagwo tũhũ nĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũkaingĩra kĩhingo kĩa muoyo, gũtirĩ mũndũ ũkaingĩra muoyo-inĩ atarĩ na ũthingu ũcio wa Jesu Kristo. No ũthingu ũcio rĩ, ũheanagwo tũhũ, na ndũkaingĩra ũtarĩ naguo. Thĩinĩ wa Mathayo 25 mũhari wa 46 haratwĩra atĩrĩrĩ, nao andũ acio nĩ magathiĩ kũrĩa kũherithanagĩrio tene na tene, no rĩrĩ arĩa athingu nĩ magatonya muoyo-inĩ wa tene na tene. Koguo we wamũkĩra ũthingu na njĩra ya wĩtĩkio, ũthingu wa Jesu Kristo na njĩra ya wĩtĩkio, we nĩwe ũgatonya muoyo-inĩ wa tene na tene. No ũngĩrega kwamũkĩra ũthingu ũcio, ndũgatonya muoyo-inĩ wa tene na tene, ndũgetĩkĩrio gũtonya kĩhingo-inĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 118 nĩ mũhari wa 20 hagatwĩra atĩa, kĩhingo gĩkĩ rĩ nĩ kĩa Jehova,
arĩa athingu no o marĩgĩtonyaga. Tito 3:5 nginya wa 7 naho hagatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũhonokia atũhonokirie, ti tondũ wa ciĩko iria njega twekaga ithuene cia gwĩtua athingu, no nĩ ũndũ wa tha ciake. Nĩ gũtũthambia o gũthambio kũrĩa gũtũmaga mũndũ aciarwo rĩngĩ na erũhio na Roho Mũtheru, na nĩ Roho ũcio atũitĩrĩirie na ũtana na ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ, nĩgetha tũtuo athingu nĩ ũndũ wa wega wake, na Ngai agũkagaĩrwo muoyo ũrĩa ũtagathira kũringana na ũrĩa tũtũire twĩrĩgĩrĩire. Jesu niwe ũtũhonokagia, na atũhonokagia twetĩkia, na nĩgetha mũndũ atonye muoyo-inĩ no mũhaka akorwo na ũthingu, na ũthingu ũcio heanagwo tũhũ, no ndũngĩingĩra muoyo-inĩ ũtarĩ na ũthingu ũcio. Ngai niwe ũheanaga ũthingu harĩ arĩa mamwĩtĩkia, makaheo o ũguo tũhũ hatarĩ irĩhi. Mĩhothi ya mbia ndĩngĩtũma ũheo ũthingu, gwathĩkĩra mawatho gũtingĩtũma ũheo ũthingu, kũrutĩra Ngai mawĩra maritũ gũtingĩtũma ũheo ũthingu, ona kana kwĩherithia gũtingĩtũma ũheo ũthingu. Ririkana, ũtarĩ na ũthingu ndũngĩona muoyo wa tene na tene, na ndũrĩ ũndũ ũngĩka nĩgetha ũgĩe na ũthingu ũcio. Ũthingu nĩ kũheanwo heanagwo tũhũ nĩ Ngai, na no kwamũkĩra we ũbatarĩte kwamũkĩra na njĩra ya wĩtĩkio. Ndũngĩũrutĩra wĩra, ndũngĩũrutĩra mbia, ona ũngĩherithia we mwene wĩherithie nginya ũkue, ndũngĩheo ũthingu ũcio. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 6:1 haratwĩra atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo tũkiuge atĩa? Nĩ tũtũũre o twĩhagia nĩguo wega wa Ngai ũingĩhage? He, tũroaga gwĩka ũguo. Koguo ona akorwo wega wa Ngai tũheagwo o ũguo tũhũ-rĩ, ndũngiuga we atĩ we nĩ kwamũkĩra wega ũcio, wamũkĩre ũthingu ũcio, no mwena ũyũ ũngĩ ũthiĩ na mbere kwĩhagia. Paulo thĩinĩ wa Roma 6 aroiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo tũkiuge atĩa? Nĩ tũtũũre o twĩhagia nĩguo wega wa Ngai ũingĩhage? He, tũroaga gwĩka ũguo. Rĩrĩa wetĩkia kũna na wamũkĩra ũthingu wa Jesu Kristo, ndũngĩthiĩ na mbere kwĩhagia ta wĩ ngombo ya mehia. Wona mũndũ etĩkia, Ngai nĩ amũheaga Roho wake nĩgetha amwĩkĩrage hinya wa gũtooria mehia. Koguo rĩrĩa wetĩkia, Ngai akũheaga Roho wake Mũtheru nĩgetha Roho agagwĩkĩra hinya nĩgetha ũgatooria mehia. No ũrĩkĩtie kwamũkĩra wega wa Ngai, ndũngĩthiĩ na mbere gũtuĩka ngombo ya mehia, ndũngĩthiĩ na mbere kwĩhagia. Tareke tũthiĩ na mbere tuone thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 3:16. Efeso 3:16, na nĩ ngũthoma. Ngamũhoya atĩ kũringana na ũrĩa riri wake ũingĩhĩte-rĩ, etĩkĩre kũmwĩkĩra hinya o mũndũ, nĩguo mũndũ wanyu wa na thĩinĩ agĩe na ũhoti nĩ ũndũ wa kũheo Roho wake. Ngamũhoya atĩ kũringana na ũrĩa riri wake ũingĩhĩte-rĩ, etĩkĩre kũmwĩkĩra hinya o mũndũ, nĩguo mũndũ wanyu wa na thĩinĩ agĩe na ũhoti nĩ ũndũ wa kũheo Roho wake. Nĩgetha ũgĩe na ũhoti wa gũtooria mehia-rĩ, Ngai akũheaga Roho wake Mũtheru. Reke tũthome thĩinĩ wa Aroma 8:26 haratwĩra atĩa? O ũndũ ũmwe Roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya. Rĩrĩa wetĩkia,
ona korwo urari na muturire wa mehia, Ngai ni akuheaga roho wake mutheru. Na roho wa Ngai wi thiini wa ngoro yaku, kana roho wa Ngai wi thiini waku, roho ucio agakuhe hinya wa gutoragia mehia. Thiini wa Aroma oyo 8 muharu wa 26 ungithoma Biblia iwe ngi ya Gikuyu koiga o undu umwe roho nake ni atuteithagia wonje-ini witu. Koguo kwaga hinya gwaku, Ngai agakuhe roho wake mutheru, ukagea na hinya, mundu waku ana thiini akagea na hinya, ugatoria mehia. Thiini wa Galatia 5 muharu wa 16 niho haratwira atiriri, na ningi nguga atiri, thiagai mutongoretio ni roho, na mutigeka maundu maria meriragirio ni mwiri. Koguo riria wetikia, riria wamukira roho wa Ngai thiini waku, nduritongoragio ni meririria ma mwiri, uritongoragio ni roho. Riu kiuria ni atiriri, tondu ndungihota kwamukira wega wa Ngai no thii na mbere kwihia ri, na ni urabatara ni roho mutheru nigetha gwikirage hinya, nigetha utorie mehia ri, roho mutheru ri aheanagwo atia? Mundu ri aheagwo roho mutheru atia? Reke tuone thiini wa Luka 11 muharu wa 10 na tuthome muharu wa 13. Tuone ati mundu ni kuhoya ahoyaga Ngai, nake Ngai akamuhe roho wake mutheru. Luka 11 muharu wa 10 tuthome. Niondo o mundu uria uhoyaga ni aheagwo, ona uria umathaga ni onaga, na uria uringaringaga ni ahinguragirwo. Muharu wa 13 ni Luka 11. Niguo ri mwagikorwo inyui na muri oru, ni muwi kuheaga ciana cianyu iheo njega, ithe wanyu wi iguru agikiria atia kuhe roho mutheru aria mamuhoyaga. Uguo Ngai ithe witu ria wi iguru akoragwo ehariirie hindi ciothe tungimuhoya roho wake mutheru, akoragwo ehariirie gutuhe o ta uria muciari angihe mwana wake kindu kiega, ndangimuhe kindu kiuru. Uguo roho wa Ngai aheanagwo ni Ngai riria twamuhoya, na Ngai akoragwo ehariirie gutuhe roho wake mutheru. Jesu oigire atia, kana Jesu oigire roho wa Ngai arutaga wira atia? Ni Johana 3 muharu wa 8. Rohuho ruhurutaga o kuria rukwenda, nawe ukaigua rukigamba, no ndui kuria rumaga na kuria ruthiaga. Uguo roho wa Ngai ri atonya thiini waku ri, ndungimuona agitonya, we no kuona urionaga, we no kuona urionaga ugaruruku. Undu uria urendete wa mehia ukaigua riu nduri na wendo waguo. Kiria uri njira iria uronaga ukigera i njega ya mehia, ukona riu ti njega, ni roho wa Ngai urakurutira wira. Na Jesu oigire ruhuho ruhurutaga o kuria rukwenda, nawe ukaigua rukigamba, no ndui kuria rumaga na kuria ruthiaga. Roho wa Ngai akiruta wira wa gutheria mundu ndonagwo. Inyue no ugaruruku murionaga. Tuthome thiini wa Korintho wa mbere 6 muharu wa 9 nginya 11 na ni nguthoma. Kana hi mutiwe ati andu aria mekaga uru gutire ungigaya uthamaki wa Ngai? Menyai mukaheneka. Ahuri maraya ri, kana ahoi mihianano, kana itharia, kana aria metuaga taka, kana arume aria magwataga arume aria angiri, kana aici, kana andu a ritho iraya, kana aria ariu, kana arumani, ona kana ahahanyiri, acio othe gutiri ukagaya uthamaki wa Ngai. Muharu wa 11 ni Akorintho wa mbere 6. Na inyue amweri ni uguo mwatarie, no ni guthambio mwathambirio, kwamurwo ni mwamurirwo mutuike atheru,
nĩ gũtuo mwatuirwo athingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo, ona nĩ ũndũ wa Roho wa Ngai witũ. Roho Mũtheru, Roho wa Ngai witũ nĩguo ũtũmaga mũndũ atherio, nĩguo ũtũmaga mũndũ ahote gũtigana na mehia, nĩguo ũtũmaga mũndũ atorie mehia. Reke tũrĩkie na Aroma 8 mũhari wa 7 na wa 9. Nĩgũkorwo meciria marĩa moimanaga na mwĩrĩ matũũraga marĩ ũthũ na Ngai, nĩ ũndũ matiathĩkagĩra watho wa Ngai, ona kũhota matingĩhota. Nao andũ arĩa matũire marũmagĩrĩra ũhoro wa mwĩrĩ matingĩhota gũkenia Ngai. No inyuĩ-rĩ, mũtitũire mũrũmĩrĩire ũhoro wa mwĩrĩ, mũrũmĩrĩire ũhoro wa Roho, akorwo Roho wa Ngai nĩwe ũtũũraga ngoro-inĩ cianyu. No rĩrĩ, mũndũ o wothe ũtarĩ na Roho wa Kristo, mũndũ ũcio ti wake. Nĩgetha tũrĩkie-rĩ, reke tũigue tũcokere na njĩra nguhĩ ũrĩa tweruta. Tweruta atĩ wega wa Ngai ũheanagwo ũguo tũhũ, na ndũngĩhota kũũrutĩra wĩra, ona ndũngĩhota kũũrutĩra mbia, ona ndũngĩhota kwĩherithia nĩgetha ũheo wega wa Ngai. Na wega wa Ngai nĩguo twarĩkia kwamũkĩra na njĩra ya wĩtĩkio, nĩguo ũtũmaga tũheo thingu. Twarĩkia kũheo thingu-rĩ, Roho Mũtheru agatwĩkĩra hinya nĩgetha tũkahota gũtoria mehia. Nĩ tondũ ndũngĩhota gũkorwo atĩ ũgũthiĩ na mbere na gwĩkaga mehia atĩ tondũ ũthingu ũheanagwo o ũguo tũhũ. No mũhaka mũndũ o wothe ũrĩkĩtie kwamũkĩra Jesu Kristo, mũndũ o wothe wĩna mwĩhoko wa muoyo wa tene na tene, no mũhaka akorwo na Roho wa Ngai. No mũhaka akorwo na Roho wa Ngai, na noguo Roho wa Kristo. Na Roho wa Kristo thĩinĩ waku arĩgwĩkĩraga hinya wa gũtoria mehia. Na warĩkia gũtoria mehia, ũgathiĩ na mbere gũtuĩka wa kwamũkĩra muoyo wa tene na tene. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Ũmũthĩ tweruta ũhoro wa wega wa Ngai. Na thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria, rekei tũhoe. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twaigua, atĩ wega waku ũtũmaga ũtarĩre ũthingu oro ũguo tũhũ, ũgacoka ũgatũhe Roho waku Mũtheru nĩgetha twĩkĩrage hinya wa gũtoria mehia. Tũrahoya ũririkane ũmwe wothe, mũndũ o wothe ũraigua kayũ gaka, Ithe witũ tũririkane thĩinĩ wa ũthamaki waku. Nĩ tondũ tũrahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria nĩ gũthikĩrĩria. Mwathani akũrathime.